Taũni-inĩ ya Caragita, Njororoko, Nyandarua nĩkuo ahunjia hamwe na onjoria makũgomanĩte igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa mahoya na gũcokia ngatho, igongona rĩrĩa maharĩrĩirie kumana na wĩkinaĩ kuongerereka na ikĩro cia biacara gũthiĩ thĩ. Na nĩtwabangĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo na mũcemanio wa mahoya tũkĩhinga mwaka, na twaikara thĩ as a committee na as a members tukiona ni wega tucemanie na tugie na muthenya uyu wa umuthi. Ngwenda kuoya kamweke gaka gucokeria members ngatho, atungatĩri na thirikari itu tondu nimetĩkirie kugwatanĩra na ithuĩ muthenya wa umuthi, tucokerie Ngai witũ ngatho. Rũhonge rwa wathani wa matũra onaruo rutinatigwo na thutha hĩndĩ ya igongona rĩu na rĩrĩa rĩrĩkoragwo rĩkĩharĩrĩrio o mũthia wa mwaka. To ũgitĩri tu kumana na kĩrauni kana thirikari mwena wa thirikari tondu kĩrĩkanĩro kĩratwĩra ona gitagira matũra mangĩkorwo hatarĩ mwathani hatirĩ wĩra mararuta. Koguo nĩtwĩtĩkĩtie atĩ kwĩna hinya wa mahoya na tugetĩkia atĩ community ĩyo ĩno ũguo noyo tũratungatĩra na nĩtũnyitanagĩra nao na nĩtũnyitanĩire nao mũno wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha tũhote kũrũgama ithenya-inĩ rĩu na gwĩtana na igũrũ tondu to hinya witũ tu no hinya wa ithuĩ kũnyitana kumana na igũrũ gwĩta hinya wa igũrũ. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na njĩra nene na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩmeranĩire kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ. Ingĩenda kũria andũ a bodaboda nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gĩa Charagita Business Community andũ a bodaboda metĩkĩre kwĩingĩrania nakĩo nĩ tondũ nĩ gĩkundi gĩthiĩte wega na nĩ gĩkundi kĩ-improve-ĩte mũno, gĩkundi registered kĩna nginya certificate, metĩkĩre kũingĩra hamwe nakĩo na nĩgetha biacara ciao icio marutaga cia gũkua andũ-rĩ Ngai nake agacirathima. Ahunjia gĩcigo-inĩ gĩa Caragita maugĩte kũrĩ na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge citiganĩte nĩ ũhũthũ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya mambũra ma thigũkũ. Na mũcemanio ũcio no wakorwo wĩ mwega na twakorwo tũgĩthiĩ wega na nĩ twacoka twakorwo nĩ tũgũthiũrũrũka taũni ĩyo yothe tũgereire tũbara tũrĩa twĩ gũkũ tukihoyaga tukiraga Ngai ũrĩa tũkwenda biacara ĩthiĩ. Wĩkinaĩ o hamwe na ũmaramari ũrĩa ũkoretwo ũkiumĩra gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Caragita kaunti ya Nyandarua nĩguo ũtũmĩte igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩkorwo rĩkĩharĩrio, na rĩu ngwatanĩro ya ahũri biacara o hamwe na atungatĩri marĩkĩtie kũruta igongona rĩa mwanya nĩ mwĩhoko wao atĩ mawega nĩ magũkorwo makĩoneka itũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV nguma itũra rĩa Caragita gũkũ arĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.